Kieha na kigiriko ikirite kitũra-inĩ ria Karagita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa mũndũ ũmwe gũthecanga mwana wa mwendwa wake wa ũkũrũ wa mĩaka 5 na kahiũ thutha wa ngũrani cia kĩmũciĩ kwĩyumĩria gatagatĩ gake na mwendwa wake. Kũrerĩkana muoroto wa mũndũrũme ũyũ ũrarĩ kũraga mwendwa wake no thutha wa kũgucania mathaa maigana ũna arahota gwĩthara na nĩho aranyitire mwana wao ũrĩa ũrarĩ toro na aramũtharĩkĩra na kahiũ. Nĩakoretwo akiuga nĩarenda Jane nake Jane nĩakoretwo akĩwithindũra akauga aca we ndarenda ũhoro wa gũkorwo nake hamwe tondũ nĩakoretwo igua ũrĩa akorirwo eka mũtumia wake wa mbere nĩamũthecete tũhiũ twa nda na nĩaikarire mũthuri ũcio nĩanyitirwo agĩikara njera ta mĩaka 10 ũguo. Arĩa marekinyirie harĩa gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkĩire maugĩte marokĩririo nĩ mbu na inegene na thutha gwĩkinya nyũmba-inĩ ĩno marakora mũndũrũme ũyũ anyitĩte kahiũ nake mwana no kura arauraga ona gũtuĩka igeria rĩa kũmũhonokia rĩtinagia na umithio. Nĩndengerie na ihenya na ngĩkinya ho ndakora mwana nĩekĩrwo ngari na ndamwa thutha na ngari yakwa na ndathi kinya thibitarĩ na ngĩkinya thibitarĩ ndakora mwana ndanakinya nĩakuire. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa kũrerĩkana arekereirio kuma njera-inĩ ĩmwe mĩeri 2 mĩhĩtũku onake ndanahota kwĩrisha moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na matũkũ ya kũrĩa aratũngirio mbara ya gĩthigithanio nginyagia arakua. Nake nĩethecire na kahiũ na ndagĩka cigana ũna ningĩ twaigua raia ya Karagita nĩcokire yao kaho nĩ ũndũ wa marakara na mamũrĩkĩria. Na rĩu ndagĩka ĩno tũraria ũguo onake nĩatwarwo mocarĩ nĩ oywo na kana gaitũ nako akomete mocarĩ. Monica Mubi ũrĩa nĩ tata wa mwana ũyũ augĩte mũndũrũme ũyũ akoretwo akĩrutĩra mwarĩ wa nyina mĩkana ya kũmũraga no hĩndĩ ciothe anageria gũtabania gĩko gĩkĩ mũbango wake ũkoretwo ũgĩtharara. Nĩakoretwo akĩmũthiriteni o hĩndĩ. Rĩu after kũmũrekithia nĩakoretwo akĩmũbuata kauganga Jennifer sister yakwa nĩarahũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri wake wa mbere na ndarenda anga Jennifer nĩakoretwo akĩena tũraha ũguo nĩguo akoretwo akiuga na nĩaramwendaga kĩa hinya nake sister yakwa agakorwo nĩarawithindũrwo ndarenda. Na andũ a itũra maugĩte ũyũ nĩ mũndũ ũtararĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru kuona akoretwo akĩnyitwo akĩrekagĩrĩrio kũrĩ rĩu maikĩte rĩtana kũrĩ honge cia ũgitĩri kũmagitĩra kumana na andũ ta aya. Tunaelewa nchi yetu saizi tuko na stress nyingi, kuna matatizo mengi ya kipesa, matatizo ya kikazi, lakini solution haitapatikana kupitia kuchukua silaha na kuua mwingine. Solution itapatikana tutakapoketi chini na kuongea. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Naivasha Samuel Waweru kũrĩa augĩte nĩmegũkorwo magĩtabania ũthuthuria Baranginyo gũkũ nayo mĩĩrĩ ya erĩ aya ĩgĩthiĩ na mbere kũigwo mocarĩ-inĩ ya Naivasha.